O ta mũtugo, mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, kwĩ meĩtire kamũcemanio na makĩandĩka cioneki iria mekũhingia mwaka-inĩ. No macokia maitho thutha, rĩrĩ tũratiriha mwaka. Korwo gũtirĩ ũndũ ũhingĩtie ona makĩria nĩ thirĩ ndĩnaguo. Cioneki icio ndihingĩtie kũringana na harĩa tũrarĩ thutha. Ah, gũkorwo gĩa kũgũra mũtoka tondũ ndakĩgũrĩka no mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ngũkĩgũra. Ĩĩ. Ndarĩ na kĩoneki, okay, ndingiuga ndithiĩte, nĩ nginyũkĩtie makinya merĩ matatũ, tondũ ngĩambĩrĩria kana mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria rĩ, wĩra wakwa warĩ thĩ mũno, no rĩu ũngĩrora haha, ta rĩu ũngĩrora mũgogoteni ta ũyũ, nĩ njihũragia rĩngĩ na ngiri 50 kana ngiri 30, na within 4 days or 5 days nĩ ngorwo ninĩte. Rĩu gakiuga to he mwaka ũngĩ wetereirwo twagĩkinyanĩrio rĩ, ah, ngwĩciria no maũndũ megũkorwo me very good. Kenyatta Road itũra rĩa Maram County ya Kiambu tũracemania na Gertrude Mwema akĩharĩria kũingĩra nyũmba yake ĩrĩa akoretwo akĩigithia tũnini tũnini kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ, no arauga rũgendo rwa kwĩgwatĩra nyũmba ĩno rũtikoretwo rwĩ rũhũthũ makĩria rĩu e wĩthĩ-inĩ wake. Kujinyima ni, I mean, sherehe mingi, like kama kuna watu wataenda, I said about sherehe, wataenda they pop champagne ya 40,000, 50,000, but mi nikifikiria kuna project iko mahali, na nawacha kidogo, yeah. Na mtu anaweza angalia sema, "Ah, huyu kweli ni hustler." Mi ni hustler, mi ni hustler. Mi ni hustler. Like in my family I think ni mimi nimejikakamua, let me just say that. Nimejikakamua and now wanaona like venye nilikuwa nawaambia it's possible, it is, it's possible. Yeah, I'm not coming from a wealthy background, that is it. I'm coming from a very humble background and if I did it, anybody can do it. That's all I can say. Kinyanjui Gitau ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩrĩa yakĩire Mwema nyũmba augĩte thengia wa moritũ marĩa mokanĩte na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, ũhũthĩri wa kĩgĩna hatarĩ ũbacĩrĩri, kwaga ũmenyo wa bata wa kũigithia mũthithũ na kwaga kwĩĩtĩkia nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie andũ kwaga kũhingia cioneki cia kwĩgĩra ũikaro. Amwe amwe a arĩa ararĩkia gwakĩra tiga nĩ kwĩima matingĩrĩ haha. Ingĩkwĩra clientele itũ ti andũ well up, ingiuga in the society andũ moĩkaine mũno makĩria. Mũndũ wothe wĩ gũkũ nĩ aya maretwo hustlers, nĩ mũndũ wĩhinyanagĩrĩria mũno makĩria akeyuma ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciũ. Hota gũkora mũndũ ena nyũmba gũkũ na nginya ngari ndarĩ. Ĩĩ mekuo, mũndũ okaga magũrũ, okaga na matatũ nginya haha kũrora nyũmba yake ĩrakwo atĩa. Nĩkĩo ndĩrakwĩra priority thĩinĩ wa mũtũrĩre cikoragwo ciĩ tofauti. Na ũrĩa tũrathiĩ na mbere noguo ũthiaga nawe ũkĩũhĩgaga. Ũgakora mũndũ ũngĩ achuzire agũra nyũmba ya mbere akĩona nĩ yagĩa tenant, ararĩhwo ngiri 50 o mweri, akĩgũra ĩngĩ agĩe tenant ũngĩ, nĩgetha rĩrĩa akaritaya rĩ nĩ akahotaga gũikara lifestyle ĩna ĩramũhe income na ndarĩ o wĩra. Ataramu a maũndũ ma ũkũria wa ũtonga marauga kaingĩ andũ magaga kũgacĩra nĩ kũhũthia kĩambĩrĩria kĩnini, akĩheana mũhano wa ũrĩa andũ makoretwo makĩhũthia kĩgĩna kĩa hustler. Ĩno nĩ ya mũndũ ũrĩa ũrendia matumbĩ, mũndũ ũrĩa wĩ thĩ biũ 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 biũ. Nĩwonaga mũndũ ũrĩa ũthiaga akagũra ibiriti agoka kũmwenderia ngari-inĩ, kana akagũra ndawa ya mende agoka kũmwenderia ngari-inĩ, ũcio nĩwe wa magana macio matano, tu ngiri 50. No rĩu angĩkorwo we ũrenda mirioni igĩrĩ rĩ, ĩyo ndĩgũgĩũka phase 3 kana phase 4. Koguo reke twambe tũmĩhe benefit of doubt tuone nĩ andũ aigana megũteithĩka, but people should be very careful ndũkamĩoye ũthiĩ ũga consume, tondũ wamĩoya wathiĩ wa consume gũtirĩ kĩndũ ũgũciarithia. Kaba ũmĩoe ũhingũre kĩrĩa ngoro yaku yendete. Biacara yothe ya irio nĩ ĩkaga wega tondũ andũ ndũĩ ndaĩtagia rũcinĩ ĩgetia ranji ĩgetia hwainĩ. Koguo ũhoro wa irio rĩ, niĩ ona no njĩre mũndũ ambĩrĩrie hau ha irio. Wambĩrĩria ha irio rĩ, ndũgũgĩthonga, na irio nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno, so you can begin there. Mwea kaunti ya Kirinyaga cemania na Njirũ Mkombozi, ũmwe wa arĩa manyitĩte itemi nene rĩa gũkũria taũni ya Mwea, akiuga tiga nĩ ciringi 2500 gũtingĩrĩ na ũigithia wa Nice Digital City. O ndahanda ndarĩma ikoma mbura ĩkaga, no hĩndĩ ĩmwe ngĩteithĩka nĩguo ndarĩmire Mboco ngĩteithĩka ngĩhota kuona 2500 na ngĩciria niĩ ũrĩa ngwĩka nĩ ndĩambĩrĩria biacara. Ndakoragwo ngĩendia nguo cia ciana na ndambire kũgũra kakuo kamwe, karobota kamwe, na gũthiĩ gwa karobota kau ngĩnina mweri ngĩona gatigũragwo. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ndona ndawa cia kũhuhĩra, hingo ĩyo ciumaga Uganda na Tanzania, ũguo ngĩmwĩra rĩu nĩ ngũgũra ndawa thiĩ ngendie kũrĩ arĩmi mĩgũnda-inĩ. Ndiarĩ mũithikiri, ũguo nĩ ndahoire mũithikiri, mweri ũgĩthira nĩ ndarĩ na makĩria 80,000 na mĩeri 2 ĩgĩthira nĩ ndarĩ na makĩria ya 200,000 na mĩeri 3 ĩgĩthira nĩguo ndagũrire kibikibi yakwa ya mbere na mĩeri 8 ĩtenathira ngĩgũra ngari yakwa ya mbere na ngĩiga nduka ĩrĩa yarĩ ya ndawa. Ngĩkorwo ona nĩ ndĩramakombithia ndawa magetha mendia makandĩha. Hau nĩho manduĩrĩire rĩtwa Mukombozi. Ugĩte endia mũcere Mwea nĩ amwe a arĩa magunĩkĩte na kĩgĩna kĩa Hustler, amu gũkũ bata nĩ mũrĩmi korwo na mbeca cia kũgũra mũcere wa kwendia ndamarĩhagia kwenderia thoko-inĩ ĩno. Niĩ icio cia Hustler ĩ ndĩragũrire tũkunia twa kwendagĩria mũcere tondũ gakunia nĩ kĩbaũ na ndĩrabeirwo 700. Ũngĩaga kwĩbokerwa tũu tũnini ndũngĩbokerwo na mbia nyingĩ, kwoguo no nginya wambĩrĩrie tũu tũnini ũcoke ũthi wambatĩrĩte, tondũ ta rĩu nĩwona niĩ ndiarĩ na ndianeira, kwoguo ndokire ngĩambĩrĩria thĩ ngĩũka na igũrũ atĩ ta ona ũngĩrora mwĩrĩ nĩ ũrakwĩra atĩ nĩ mũndũ aruma aba na ngari enduraivĩte ĩni. Andũ marigagwo ũyũ rĩ wanyitĩka waga gwaka kũrĩa kwagĩrĩire taũni rĩ, nambĩrĩria kũndũ kũnene aga kwambĩrĩria handũ hanini rĩ, nĩ ndũkĩ amũnyita. Andũ aingĩ mũno marĩ na mwĩrĩgĩrĩro njitange mbia, no rĩrĩa ndarĩkirie andũ aingĩ mũno nĩ mokire na makĩnengere biacara na kwahanaga swamp, kwahanaga kũndũ kwarĩ ndothua na maĩ na rwarĩ rũnyanjara. Na kũrĩ arĩa marenda kũgacĩra wonjoria-inĩ mwaka ũkĩte, thikĩrĩria ciugo cia bata. Makĩria 5 mirioni rĩ marehererio CRB, no ndĩmere na kwenda kwao gĩkĩ nĩ kĩgerio kĩa Hustler Fund, maramba kũheo mbeca irĩ nini na no ndĩmoririe na kwenda kwao maheo nĩ marĩhe. Nĩ niĩ mũkombi ũrĩa mũnene, gũtirĩ bengi itarĩ ndakomba ngĩrĩhaga, na niĩ njugaga na ngetĩĩa am credit worth, na nĩ ndĩ credit record ya kũrĩha na heagwo ngĩrĩhaga na ngombithagio millions and millions ngĩrĩhaga, na mbeca ciakwa cia kwambĩrĩria gũkombithio cia mbere rĩ ciarĩ 500, ngĩthiĩ ngĩkombaga 5,000, 20,000, na korwo ndiarĩhaga ona ũmũthĩ ndingĩgĩkombithio. Ona kũhana ũguo kwĩna makoretwo na cioneki itarabatara mbeca ta gũtiga njohi, thigara kana kũnyihia ũritũ wao mategũthiĩ gym. Meke atĩa mwaka ũkĩte? Wethe cucumber, wethe karati, wethe kabici na wethe apple, ũcikie juicer-inĩ kana ũci blend, ũcoke ũcunge ũnyue maĩ macio on an empty stomach, ũcoke ũnine mathaa 2 ũtarĩte breakfast. From there no ũrĩe breakfast yaku. Ũngĩhota gwĩka ũguo kuma thaa ici nginya mũthenya o mũthenya o mũthenya, ũgaikara after 3 months, ũgaikara wiki 2 ũtakũrĩa nyama na ũtakũrĩa junks, ũkanina mĩeri 3 ũkahinga indo icio for 2 good weeks. Nĩkĩ ũreka ũguo? Nĩ tondũ wa gũtheria system yaku ya nda na thakame yaku. No nginya ũkorwo nĩ ta nyĩmbo ta icio ndĩ nacio ngerie gũcitwara ndĩ kĩoneki ndĩ nakĩo. Nĩ ũinaga? Nĩ nyinaga. Ahutia kamwe. Oi tiga ĩkũndokeria thimũ ĩ ndaire kĩrabu na nokuo niĩ ndĩratinda gakari karĩa ndakũhe mũthenya wothoni ndĩrakendirie ndaigua njega nĩ ĩraitwo. Rĩu rwarĩ rwa last year, no rĩu ndĩna rwa mwaka ũyũ. Haya, hajenda ndĩ mwanake wĩira ndĩ mũhonoku no nĩ Ngai waigire na maithuĩ twendanage. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.